Ngeithi ciakwa harĩa hothe ũratwamũkĩra ũrĩ mwĩroreri wa ceceni ya Inooro TV. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa kana kũrĩa tũkoragwo tũkĩingĩra matũũra-inĩ, tũkarora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere megiĩ ũkũria, kũrĩa gũkwamĩte, ũrigiti, ũrĩmi, maũndũ mothe magĩtwarirwo thirikari-inĩ cia matũũra. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrikĩra kũrora ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na ũkũria ũrĩa ũkoretwo matũũra-inĩ na maũndũ maya mothe marahutania atĩa. Ũkũria nĩ ũrathiĩ na mbere, maũndũ marĩa Akenya merĩirwo mwaka-inĩ wa 2022 nĩ makinyanĩire kana no ciĩranĩro, na hihi tũgĩthiĩ na mbere twetereire gũkorwo tũkĩona kĩ? Ngĩkũnyita ũgeni, niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ikua wa Mboci. Na taguo Ikua agĩkorwo agĩtarĩria, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka imwe cia tabarĩra iria ikoretwo igĩkinyanĩrio o hamwe na iria ikoretwo ikĩrũgamio kana ikarũgama nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia ũkinyanĩria wa motungata matũũra-inĩ. Na tũrarongoreria maũndũ ma tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ makĩria kuona atĩ tũtigarĩtie ta mĩeri 3 tu nĩguo mwaka ũyũ wa kĩgĩna wa 2025 2026 ũkorwo ũgĩthira na tũingĩre mwaka mwerũ wa kĩgĩna. Na oho atongoria aya marorete gũkinyia mĩaka 4 wabici-inĩ kuma rĩrĩa magĩthurirwo, matigarĩtie ta mĩeri 3. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ĩ hihi marĩa meranĩire, marĩa mandĩkĩte manifesto-inĩ ciao, maũndũ marĩa aikari metereire kũhingĩrio matũũra-inĩ nĩ mahingĩtio, na nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria marĩa matahingĩtio makorwo matakũhingio. Na oho no tũgũkũmũrĩka wandĩkithia wa aikia a kura kũrĩa matũũra-inĩ, o hamwe na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea, tũkĩũrania ĩ hihi ihinda rĩa ũteti nĩ rĩkinyĩte, na oho rĩgũkorwo rĩkĩhutia atĩa ũtongoria na ũkinyanĩria wa maũndũ kũrĩa matũũra-inĩ. Ngĩkũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na ũguo Kate akorwo agĩtarĩria, tũtigũkorwo tũrĩ aika, nĩ tũkĩrĩ na ageni arĩa tũkĩrĩ nao arĩa megũtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtaũkwo makĩria nĩ ndeto ĩno. Tũkĩrĩ na mheshimiwa gwĩtwo Sospeter Mũmbi, akiumĩte kũrĩa nĩ MCA mũthure wa wadi ya Roysambu ĩkĩrĩ gũkũ thĩinĩ mũciĩ wa Nairobi. Tũkĩrĩ na Ndegwa Gĩtaũ, nake nĩ mũteti aumĩte kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ, nake nĩ egũkorwo agĩtwĩra kũrĩa nakuo maũndũ Nyeri maikarĩte atĩa, ũtongoria na ũkinyanĩria wa motungata ũragĩthiĩ na mbere atĩa mwena ũcio. Twĩna Kĩgathe Kĩonye, nake nĩ mũteti kuma gũkũ mwena wa Kikuyu, nĩgetha nake tũingĩrĩre tũkĩrore maũndũ nĩ makinyanĩirio kwao, marĩa merĩirwo nĩ makoretwo makĩhinga, na hihi itanya rĩa tũgĩthiĩ na mbere nĩkĩĩ twetereire. Na tũkĩrĩ na Mũturi Njogu, nake no mũteti kuma kũrĩa mwena wa Rari, nake nĩ egũgĩtwĩra gũkinyĩte ha, hihi no tũragĩthiĩ nginya kũrĩa bara ĩrĩa yakĩambĩrĩirie kũrĩa kwao ya gũgĩthiĩ nginya kũrĩa Mau Summit ĩkinyĩte ha. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ megĩmainie na ũthii wa na mbere na ũteti matũũra-inĩ. Ĩndĩ mbere ya tũingĩrĩte kwambĩrĩria cikĩgĩmainie na ndereti itũ, ĩtĩkĩra nyambe njokerie Kate Mwaro nĩgetha ambe atũmenyithie mamwe ma marĩa maragĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Na rĩu tũkĩmũrĩka marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria, Spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ acabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari notithi ya kuga atĩ gĩturwa kĩa mũmbunge wa Ol Kalou nĩ kĩrĩ ũtheri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa David Kĩaraho. Mũthenya wa notithi ĩno ũhũndũrĩtwo thutha nginyagia tarĩki 20 mweri wa kana, tondũ kũringana na watho yagĩrĩire gũcabithio thikũ 21 thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge. Notithi ĩno nĩ ya bata tondũ nĩyo komiconi ya ithurano na mĩhaka ĩretereire nĩguo yanĩrĩre mũthenya wa ithurano nini kũrĩa ciama itiganĩte cia ũteti ciambĩrĩirie kwĩhanda gũthimana icoka. DCP, UDA na Jubilee arĩ imwe cia ciama iria ciheanĩte notithi. Abithaa a borithi mwena wa Nyanyuki nĩ moragĩte mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ na gũikio ngĩngono mwena wa Mũgambi taũni-inĩ ya Nyanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Ekũĩrwo aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa moetwo nĩ mbica cia CCTV magĩbunja mĩciĩ na nduka cia andũ. Wĩkinaĩ ũrĩa borithi marauga atĩ nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene taũni-inĩ ĩno. Ekũĩrwo aya mararĩ ana na nĩ marekwĩrwo makoretwo makĩagagia mũingĩ ma mwena ũtiganĩte mwena ũcio. Leo asubuhi tuliweza kupata gari fulani ambayo ilikuwa imepakiwa kwa msitu na ilikuwa na watu ndani, watu karibu watu wanne. So wakati polisi walipokaribiwa, waliwasimamisha na wakaamua wakawaamurisha watoke kwa gari. Badala ya kutoka kwa gari, waliweza kukimbia na hiyo gari yao, na mmoja katika wale walikuwa ndani ya gari pale akatoa bunduki akapiga risasi moja kwa upande wa polisi. Polisi waliweza kujibu hiyo risasi na wakapiga hiyo gari kwa mguu ikatoboka, na wakapiga risasi ingine ikashika mtu mmoja ambaye alipigwa risasi hapo hapo na akaaga. Wakati tulifanya inspection kwa hiyo gari, tuliweza kupata kulikuwa na bunduki aina ya Beretta iko hapo, na nafikiri ni kama ilikuwa na risasi moja, kwa sababu tulipata magazine na ikuwa na risasi ingine, ni hiyo moja tu ambayo ilipigwa. Pia tukaweza kupata kulikuwa na shilingi 600 ambayo ilikuwa pale na kitambulisho pamoja na simu yake iko hapa, alafu na pochi. Kulikuwa na vitu vingine kidogo kidogo ambao ni kama hizi vitu za kutafuna tafuna zilikuwa pale. Hiyo ndio ile vitu ambayo ilipatikana pale. And in the process, wakati hiyo gari ilipo veer off the road, wale walikuwa pale ndani waliweza kukimbia wakaingia kwa residential area ambayo ni giza giza na ilikuwa na msitu, lakini kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa pale ndani, aliweza kuingia kwa compound ya boma moja pale na akashikwa na watchman, akawa handed over kwa polisi hapo hapo. We have intensified the patrols within that area, na nataka kuwaonya kwamba kama kuna mtu ambaye ako na hiyo tabia ajua kwamba tutakuja kukamata yeye very very soon, kwa sababu already the operations are on, zinaendelea usiku na mchana. So ni kila mtu ajihadhari, na wenye manyumba pia nataka kuelezea kwamba kama kuna mtu anaweza kuwa labda nyumba yake imekuwa imeibiwa, asikose kuripoti kwa polisi, kwa sababu ile operation ambayo inaendelea we are targeting ya kwamba ile vitu ambayo ilikuwa imeibiwa sana sana the electronics tunaweza kuja kuzipata baada ya kushika na kuwa na huyo suspect mmoja ambaye tuko naye pale kwa police station ambaye anatusaidia na uchunguzi. Tũgĩthiĩ kaunti-inĩ ya Busia, aikari a kaunti ĩyo nĩ morĩtio mahĩmbĩrie njanjo ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa HIV and AIDS ĩrĩa ĩrĩga kũrehwo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩretwo Lenacapavir. Mũnini wa gavana wa Busia ũrĩa nowe CC wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Arthur Odera nĩ atĩtĩrithĩtie mũingĩ atĩ njanjo ĩno ndĩrĩ na ũgwati, agĩthingata andũ ethĩ metĩkĩre kũhũthĩra njanjo ĩno gwĩthema na mũrimũ ũyũ. Mũnini ũyũ wa gavana ongereire atĩ njanjo ĩno nĩ igũtha inene kana nĩ ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene kaunti-inĩ ya Busia kuona ikĩro cia ũtambia wa mũrimũ ũyũ irĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩa 5.3%. Pre-exposure prophylaxis, kwamba tumia dawa kabla ya upate maambukizi. This is just not a step towards giving something that is long acting, but it's ensuring that we are meeting our community with the prevention needs. Busia County, as per the statistics that were last shared, actually is on the reverse gear. The reverse gear in that, in terms of the incidence, it's going up. And this shows that prevention is failing somewhere. Utadungwa hii sindani na utameza tena tembe mbili na utameza tena tembe mbili the next day. So hii itakupatia kinga kwa miezi 6. Itakupatia kinga kwa miezi ngapi? 6. Tuko pamoja. Na kama ni vaccine, vaccine nakupatianga kinga kwa maisha yako, but hii sio vaccine. Hii ni dawa, hii ni drug. Tuko pamoja. So I want all of us who are here, wherever you go, wherever you get a chance for your voice to be heard, please tell everyone, everyone who is at risk, everyone who is sexually active, everyone who could get infected, let them come and take this long-acting PrEP, and they will be convenient for 6 months and diarized to come back. Ndundu ya athuri a Ncuri Ncheke nĩ yorĩtie ateti matige gũthugunda mĩario ĩngĩtuthũra ngũĩ, mũkuo hamwe na rũmena gatagatĩ-inĩ ka Kenya aikĩro icigo o hamwe na ndũrĩrĩ itiganĩte. Makĩaria ceceni-inĩ nene cia mĩbango yao maugĩte atĩ ica-inĩ ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko ici ũndũ ũrĩa ũraikia bũrũri wagagu-inĩ ũtangĩthemwo. Marenda arĩa me wabici-inĩ maheo itĩo iria ciagĩrĩire nao arĩa maramatha iturwa matigithie kambĩini nginyagia ihinda rĩrĩa watho wĩtĩkĩrĩtie. Siasa bado, msimu wa siasa bado hujafika, lakini tunajua siasa inaendelea. Tunaomba watumie maneno mazuri, matamshi yao yawe ni ya kuunganisha Wakenya wote, Wakenya wote, sio kugawanya Wakenya na misingi ya kikabila. Tunaomba wawe watu wa kuongea umoja wa taifa letu la Kenya na tunaomba waheshimu rais na naibu wake, kwa sababu hao ndio viongozi wetu this time, wapewe heshima. Tuheshimu, tuheshimiane, tuache matusi, kwa sababu tukianza matusi itaharibu Kenya yetu. Tuachane na matusi, kwa sababu ikiendelea itaharibu Meru. Meru ikiharibika, Kenya ikiharibika, sisi wote tumeharibika. Kwa hivyo naomba kwa niaba ya wazee wa Njuri Ncheke tufuate sheria wakati tunaongea, wakati tuko kwa mikutano, na tukifanya hivyo tutakuwa kila kitu tutakuwa sawa. Na mwiroreri hau nio tugukorwo tugitirihira mohoro maitu na njira nguhi kwanjiriria na haha tugukorwo tukirika ndereti itu ya muthenya wa umuthi na toria tugutariria hau kabere umuthi tugukorwo tukirika kuria thirikari-ini citu cia matura kuria tugukorwo tukirora uteti o hamwe na ukinyaniria wa tabarĩra itiganite kuria matura-ini niguo tukimenya uria maundu marathie na mbere kwigariura matura-ini na makiria kuona ati atongoria aria mathurirwo mwaka wa 2022 marorete gukinya miaka ĩna wabici-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tukirora ĩ hihi gũkinyĩria ihinda-inĩ rĩrĩ wĩra nĩ marutĩte kana kũrathiĩ atĩa. Ikua mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Kate Muthoni toguo wakorwo ũgĩtarĩria na gũtwarithia wega na gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere matũra-inĩ. Mwĩroreri, ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2 2 4 8 8, na kũrĩ arĩa marauga matiratũkinyĩra YouTube, ũingĩre harĩa ha Citizen Digital, kwĩna account ya YouTube ya Inooro TV harĩa ũgũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra makĩria thĩinĩ wa ndereti itũ. Na ngũririkanie ona kũu matũra-inĩ tũrĩ na andĩki aitũ a mohoro arĩa megũkorwo magĩthiũrũrũka matũra matiganĩte arĩa ũngĩhe uge waku o ta ũrĩa tabarĩra ĩno ĩtagwo uge ũcio nĩ waku. Tũgũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ na ndereti ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni arĩa makĩrĩ mwena wa studio arĩa ngĩrĩ nao gũkũ. Ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ Kĩonywe, nake nĩ surveyor na mũteti no mũtongoria nĩ egũkorwo agĩtũteithia makĩria, na twĩna Bwana Njogu haha nake egũkorwo nake agĩtwĩra makĩria maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na makĩria marĩa marakĩhutia mbeũ njĩthĩ na ũteti ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere. Ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Kĩgathĩ, tũkwambĩrĩria nawe. Tũtigĩtie mwaka na mĩeri ta ĩna ĩtano tũkorwo tũkĩrĩkia tamu ĩno ya mwaka ũyũ wa 2022 nginya 2027. Ũkĩgeithia andũ tũkĩambĩrĩria matũra-inĩ mokinyanĩria motungata ũthii wa na mbere nĩ ũrakinyanĩrio kũringana na ũrĩa Wanjikũ erĩirwo gĩthurano hĩndĩ ya gĩthurano atĩ nĩ egũkĩrutĩrwo mawĩra mau? Thank you mũno, bwana Gĩcimũ na Nĩ Ikua. Ikua. Ikua na erori othe a Inooro TV. Marĩtwa makwa njĩtagwo Surveyor Kĩgathe wa Kĩonywe na ndiumĩte kũrĩa Gĩkũyũ na nĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa Gĩkũyũ 2027 na kĩama kĩa DCP. Njũkĩte haha nĩgetha thathaũre andũ arĩa megũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmenya kana hihi mwaka ũcio wa 2022 nginya mahinda maya arĩa othe mathurirwo kana maire kura makĩingĩra, tondũ he mwandĩki ũmwe wĩtagwo Niccolo Machiavelli aigaga the end justify the means. Kwĩ andũ maingĩrire matarĩ na ũhoro wa gũkorwo nĩ mathurirwo na magĩkorwo me mũrigo mũritũ mũno tondũ maũndũ marĩa mothe meranĩire hĩndĩ ĩyo ya 2022 inclusive, I mean including the president ũrĩa wĩkuo rĩrĩa mathiũrũrũkaga na hustler model ya bottom up, twecirĩtie atĩ kũringana na ũrĩa marĩtie ciugo thaka Na ũrĩa matuonete na ũrĩa mahũrĩte thirikari ĩrĩa yarĩ kuo ya Mũgathe Uhuru Kenyatta, atĩ within one year or within 100 days nĩ megũkorwo ma implement agenda iria matwĩrĩte. No kuona atĩ ũrĩa gwathire, especially mwaka wa 2024, finance bill yarehire mwaki mũno, ĩgĩtũma maũndũ maingĩ mathũkane, na nginya members of parliament makiumbũrithio thĩinĩ wa mbunge yao, nĩ gũkorwo andũ nĩ marakarire mũno. Na mwaka ũmwe tu, tiga mwaka ũcio twaria atĩ matigĩtie atĩ mwaka na thikũ, mwaka-inĩ ũmwe tu maũndũ marĩa mothe merani matiĩkĩkire. Nĩ macũngĩrĩirie finance bill ya Gen Z 2024. Ona niĩ mwenyewe nginya agĩkwo abduction, tondũ ndahũrire thirikari mũno gũkorwo atĩ nĩ mongereire magoti marĩa merĩte aikari a Kenya atĩ matikongerera. Ũmenye hĩndĩ ĩyo mahũraga thirikari yarĩ kuo makiuga atĩ maguta atĩ matikorwo me global, atĩ thirikari ĩyo nĩ ĩbatiĩ ĩkorwo ĩkĩrora ĩgĩthũrima maguta. No kuona o maingĩra, o ũrĩa mahũraga thirikari ĩyo, rĩu maguta mekote me igũrũ, no nĩ menda o menye me justify atĩ nĩ global, tiyo mabatiĩ gwĩka meka atĩa, makĩrora maguta. Ũguo gũtirĩ ũndũ mekĩte mũnene. Ona angĩkorwo ũndũ mekĩte mũnene no kũiya mbeca na kũrehe policy itarateithia mwananchi wa kawaida. Marehete nyũmba cia affordable housing, mũndũ wĩna salary yake agatinio mbeca 30%, nyũmba ĩrĩa we mwenyewe ndakamĩikara tondũ mũndũ ũcio ena nyũmba yake. Makaiya mbia cia capitation iria tũramenya ciana citũ merirwo makorwo na free under article 13 katiba itũ ya Kenya, ya gũkorwo atĩ compulsory free primary education, atĩ mwana wothe ena right ya gũthoma gĩthomo gĩa free, kĩrĩa kĩambĩrĩirio Mwai wa Kĩbakĩ na mũndũ wetirwo mũgathe President Uhuru Kenyatta agĩũka agĩtwarithia. Rĩu thirikari ĩno handũ ha gũthiĩ na mbere, na nĩ warikana he hĩndĩ ĩngĩ tuonire mũndũ wateng'era na kamũtĩ ũguo akanengera mũndũ kabatoni kanini, handũ athiĩ na mbere agacoka na thutha. Nĩ kuga atĩ handũ matwarithie maũndũ marĩa mambĩrĩirio, foundation ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ mũndũ wetirwo Mwai wa Kĩbakĩ ya free primary education, mamĩtwarithie na mbere, o mokire gũcokia na thutha. Rĩu thaa ici ũngĩthiĩ macukuru maingĩ, ciana itirathiĩ cukuru, aciari othe marathiĩ maka dig deep in their pockets mahote gũthomithia ciana ciao. Thirikari ĩno rĩ, harĩ 100, 100%, 100%, ũramĩhe marks cigana? No rĩtage Motungata marĩa ĩkinyanĩirie. No rĩtage mahe negative, reke nĩ maiguire tha mahe 10%. 10%. 10%. Kuga gĩcunjĩ kĩa 90% gĩtikinyanĩire. Ũngĩthiĩ matũra, tondũ nĩ kuo nyumĩte mathaa maya, aikari othe nĩ kũrĩra mararĩra, gũtirĩ ũndũ mareka. Okorwo nĩ barabara icio iragĩakwo, maigaga barabara icio cirekĩrwo rami, atĩ matirĩ arami, rĩu nĩo maraka barabara icio. Na barabara icio magĩaka, thirikari ĩno ĩraiya 80%, magacokia 20%. Koguo maraiya na guoko gũkũ ũmotho ite makarehe mũikari wa okorwo ta Gĩkũyũ gwitũ kaneo 20%. Koguo tũtingiuga mũtũrĩre wa andũ arĩa merirwo metagwo hustler nations, mũndũ wa boda boda, mama mboga, mũikari wa saruni kwaca, ũngĩthiĩ mathaa maya tax ĩkĩrĩ igũrũ makĩria gũkĩra ũrĩa yakĩkorwo ĩ mbere. Koguo nĩ mahenanire, makĩaria maheni. Na niĩ ngĩaria tondũ ndĩ wa DCP, tũraiga nĩ gũthikĩrĩria ground. Ground ĩroiga nĩ muonete maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Public rally yathio itũ yakwa ĩ organic, gũtirĩ mũndũ ũrĩhagwo atĩ athiĩ thĩinĩ wa public rally. Rĩrĩa mũgathe former deputy president wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua okĩte gwitũ Gĩkũyũ ahetwo mũkana, kwarĩ na makĩria ma andũ 30,000, na gũtirĩ mũndũ, niĩ ta mũteti ũrĩa ndabangĩte, gũtirĩ mũndũ arĩhia oke thĩinĩ wa igũrũ rĩu. Nĩ kuga atĩ andũ ruo rwao nĩ rwatũma moimĩre na njĩra ĩmwe nene mũno mathikĩrĩrie mũndũ ũcio ũramatetera, tondũ member of parliament thĩinĩ wa article 95 number 1 kũ represent, representation. Ambunge aya twatwarire ya UDA matirĩ hingo mathire kũ represent mwananchi wa kawaida, mathire o enyewe kwĩ represent, makĩoya magĩthiĩ kũrĩa State House kana executive, magĩthiĩ magĩkoma nao o ũrĩa Kasongo ekugaga na mũndũ etirwo president ekuga, nĩguo mathiaga makiugaga. Koguo matithiaga gũtwara interest ya mwananchi wa kawaida. Nĩkĩo tũraiga 10% ndĩramahe nĩ ũndũ wa kũmaiguĩra tha. Mwĩroreri, tabarĩra ĩno ĩtagwo Uge Waku. Ũcio nĩ uge wa Kĩgathĩ. Reke tũthikĩrĩrie Njogu. We na makĩria wĩ mbeũ njĩthĩ, na maita maingĩ toguo Kĩgathĩ akorwo akiuga, mwaka wa 2024 2025 nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ makĩyumĩria nĩ ũndũ wa changes kana maũndũ marĩa mendaga makorwo magĩcenjio. Warora kĩrĩa kĩranĩirwo na kĩrĩa gĩkinyanĩirio, ta wĩ mbeũ njĩthĩ, motungata matũũra-inĩ gũikarĩte atĩa ũkĩgeithagia aikari a kũrĩa umĩte? Ah, thengiũ mũno bwana Ikua. Ha marĩtwa njĩtagwo Mũturi wa Njogu, na nĩ ndaheirwo rĩtwa rĩngĩ nĩ aikari a Rari, makĩnjĩta Njogu ya Rari. Rĩu ndĩretwo Njogu ya Rari. Na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkĩhe andũ kana aikari a itũra rĩa Rari mweke ũyũ wa Uge Waku, nĩguo moke Makiuge ũrĩa maũndũ maikaire kũrĩa itũra-inĩ citũ. Nyambe ngeithie cũcũ e harĩa etagwo Wamũhũya, njiendaga kũmũgeithia no ekũnuma, ndigũkĩenda akĩnume. Rĩu cũcũ hau Wamũhũya hau ũrĩ na aciari akwa na bamĩrĩ yakwa, geithĩkai na andũ arĩa othe, Kĩnarĩ, Kĩrenga, Kĩmende, Kambũrũ, Nyandũma, inyuothe harĩa mũrĩ mũgeithĩke. Njuge o tũkiugaga tũkĩrĩ na mwĩhoko, tondũ ũngĩrora twaimĩrire gũthurana gĩthurano kĩhĩtũku, twaimĩrire na ciĩranĩro nyingĩ mũno iria twakĩrĩirwo tũgwĩkĩrwo. Ũngĩrora ta kũu gwitũ tugaga tau bara ciatuĩkire mĩgũnda tũhandaga taĩ cia ngari, nĩ tondũ nĩ mĩtaro ringaga mĩtaro ĩmwe ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Na ũngĩrora mũno ta Warari, mwĩhoko witũ mũnene kana kũrĩa tũrutaga ũboco witũ nĩ ũrĩmi. Na nĩ ithuĩ tũkonagia the urban centers ta Nairobi, Kiambu, guothe mboga citũ na kana magetha maitũ nĩmo twendagia gũkũ Nairobi. Rĩu bara hĩndĩ ĩrĩa ciathũka na nĩtwerirwo bara tũkiuma nĩguo tũkĩrwo tũthondekerwo bara, nĩtũkũheo maĩ ma kũrĩma, nĩtũgwĩkĩrwo nginya ũhoro wa network connectivity ya kũndũ ta Katamayo gũtirĩ. Na nĩ mĩaka ĩtatũ ĩrĩa mĩaka ĩna twarĩ twakinya maũndũ macio, tũkaiga onokorwo thirikari nĩ ĩrakĩgeria ĩ na gũkĩrĩma bara rĩ, ithuĩ tũrĩ a rũkũngũ no twende karami karĩa gatagũthũka rũciũ kwaira, no twende karami karĩa ona ngari rori citũ ciambatĩrio maguta igũgĩ save fuel ikĩgĩra mboga citũ, ona arĩa magetha maitũ makĩgĩe na baida. Rĩu ũguo Kĩgathĩ akiuga we nĩ akĩmahe 10%, ngwĩciria nĩ akĩmenda mũno, niĩ no ndĩmaheire 5% tondũ mũkari wa gwitũ niĩ Warari, ithuĩ no mwĩhoko tu, no mwĩhoko, no kwa tũrakĩhoya tũkakiuga hĩndĩ ĩno yakinya ĩ ona tũkĩiguo tũgĩtuĩke aikari a Kiambu, tũgĩtĩe tũkiuga Kiambu nĩyo ndongu mũno rĩ, rari tondũ ĩkĩrĩ Kiambu rĩ na nĩyo ndongu mũno rĩ, katwagĩtuĩkire ciana cia ndigwa tũgĩthiĩ na makĩria andũ aikari a Rari. Nĩ ngatho. Na ũguo ũcio ũkĩrĩ woni mwega na nĩtũgũthiĩ tũkĩroraga na mbere na nĩtũkũrora kana hihi o ta ũguo Kĩgathĩ ekugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ 2022 nĩtuonire atongoria me ngari-inĩ makiuga nĩtũgeka no moka ningĩ tũkauga mbu, hihi noho tũrorete? Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ĩndĩ ndagĩka ĩno mwĩroreri njĩtĩkĩria ndĩrona Kate nake akĩrĩ cemba na akĩrĩ na ageni ake nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia arĩa akĩrĩ nao na thĩinĩ wa ndereti agĩtũmenyithie woni wao nĩ ũrĩkũ na hihi twerekeire ha twakinya nĩ ũteti na ũkũria wa matũra. Kate, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra na njĩra ĩgwete, mwaro ũcio nĩ waku. Nĩ ngatho Ikua, nĩ mwatwanjĩrĩria ndereti wega mwena ũcio na tũgũkorwo tũkĩoerera kwanjĩrĩria na hau. Na mwĩroreri mwena ũyũ ũngĩ wa studio na ndĩ na ageni, nĩ ndĩ na Ndegwa Gĩtaũ, ũcio nĩ mũteti na aumĩte kũrĩa Mũkũrũ-inĩ West, kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na oho mwena ũyũ nĩ ndĩ na mũtongoria wa gũthurwo kũrĩa mwena wa Roysambu, MCA wa Roysambu etagwo Sospeter Mobi. Acio nĩo tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩguo tũgĩkorwo tũkĩmenya ũrĩa ũhoro wĩgiĩ ũteti o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra matũra-inĩ ũrathiĩ na mbere. Na Ndegwa, tũkwanjĩrĩria nawe. Mwena ũrĩa nĩtũgĩkorwo tũkĩigua makĩheana uge wao ũkonainie na harĩa o marona thirikari ĩmakinyĩtie kana tabarĩra iria imakinyĩirie. Ĩ hihi kũringana nawe kwanyu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mĩaka ĩyo ĩna tũrorete tondũ twĩ hakuhĩ gũkinyia mĩaka ĩna, nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩtwo? Wĩra nĩ mũrute ũrĩa mwerĩirwo kana maũndũ marathiĩ atĩa? Thengiũ mũno Kate nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau ga gũka haha na kũ address issues iria ira affect andũ arĩa tũratongoria. Niĩ ũrĩa ingiuga ũhoro ũkoniĩ service delivery, no njugire atĩ service delivery cirĩ thĩ mũno, tondũ ũngĩrora mwena wa Nyeri County, ona tũkiugaga ũhoro wa one term, nĩ kũrĩ na andũ mehocetie mwena-inĩ ũyũ wa gũcuhĩrĩra rori ĩno ĩrathiĩ ĩkiugaga one term, no matiraheana service delivery. Ta rĩu gwitũ ũngĩthiĩ no ũkore kwĩ bara ciĩna budget, mbeca nĩ ciahĩtũkirio no wĩra ndũrarutwo. Koguo niĩ no njuge gũtirĩ na ũndũ ũrĩ na ũronekana ũtwarĩirwo mũndũ wa kawaida. Ũngĩthiĩ mathibitarĩ-inĩ o kũu nĩ kũrĩ na andũ maraina rwĩmbo rwa one term na angĩ nĩ marakĩina rwĩmbo rwa two term, no mũndũ nĩ mũthure na ndaraheana delivery services kũrĩ andũ arĩa mamũthurire. Koguo niĩ no njuge tũtirĩ na ihinda rĩu rĩa gũtinda tũkĩinagĩra andũ one term kana two term, twagĩrĩire kũrora wĩra ũrĩa ũrarutwo ground-inĩ. Na tondũ niĩ nĩ njikarĩte na andũ a ground ona ũmũthĩ rũcinĩ ngĩũka ngumĩte o kũu mwena wa Mũkũrwe-inĩ, no njuge andũ mathikĩrĩrie na marore wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte. So in my own opinion, na niĩ ngĩũrio nĩ nyonete biũ biũ ngari ĩno tũrathiĩ ya one term na ĩno tũrathiĩ ya two term nĩ wega, no twambe tũrore. Wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte. Andũ nĩ maranegena mũno. Haya. Yeah. Koguo ũguo ũrĩa ndĩranyita kumana nawe nĩ ta ũrauga ũteti nĩ wakĩrĩirie gũkĩra ũruti wa wĩra That is the matũũra-inĩ. Point. Ũguo nĩguo aikari marauga matũũra-inĩ kana maũndũ? Ũcio no uge waku tu? Ũcio nĩ uge wa andũ, tondũ nĩ tũrathikĩrĩria andũ, tũikaranĩtie na andũ, ũkamoria ũhoro wa health ũrĩa ĩhana, ũkamoria ũhoro wa barabara ũrĩa ihana, ũkamoria ũhoro wa budget iria cigĩtwo nĩ ũndũ wa mathomo ũrĩa kũhana, na ũkona piũ piũ waringithania na ũrĩa expectations cihana na ũrĩa kĩgĩna kĩrutĩtwo kuma thirikari-inĩ, andũ matiraheo kĩrĩa magĩrĩire kũheo. Koguo thaa ici kĩrĩa andũ mekĩrĩire mũno, arĩa mathurĩtwo na arĩa marenda itĩ, marakĩrĩrĩria mũno maũndũ-inĩ ma siasa, no matirarora kĩrĩa mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ arenda. Haya. Tũgĩũka kũrĩ we Sospeter, nĩ twagĩkorwo tũkiuga mwena ũrĩa nĩ twaigua magĩteta mũno, na haha no twaigua magĩteta. Ĩ hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ, tondũ we ũkĩrĩ mũtongoria mũthure ĩ? Nĩ hau kabere nĩ twaiguaga mũgĩteta atĩ kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra nĩ kĩrakorwo gĩgĩcerithĩrio, ũndũ ũrĩa ũrahutia ũkinyanĩria wa tabarĩra. Ĩ hihi thĩna ũyũ nĩguo ũkĩhutĩtie thirikari cia matũra ĩ, kana nĩ ũteti inyuĩ ta atongoria arĩa mathurĩtwo mũingĩrĩire na njĩra nene? Okay. Thank you. Kate, wa mbere nĩ kuoya kanya gaka gũcokeria Inooro TV ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya gaka. Wa kerĩ nĩ kũgeithia mwĩroreri o kũrĩa guothe aratwĩrorera. Njũke harĩ ũhoro ũcio ũrorio na nyambe njĩtĩkanĩrie na bwana Ndegwa. Nĩ nyendete mĩario ĩyo na nĩ ũrakĩmenya niĩ ndũgamaga ndĩ mũndũ kĩũmbe, independent, so na noho ndũgamĩire, koguo ndiendaga kũrora mũno mũno andũ marauga atĩa as in thirikari position ciao, tondũ haha tũrĩ siasa cikoragwo nĩ interest. Kate, reke njuge ũguo. Koguo o ũrĩa ũyũ auga, kana nĩ arĩa me mbathi anga ĩmwe ĩretwo anga one term, anga two term, I mean, ithuĩ Kenya, that is not the conversation we want to hear. The conversation ĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ, do we have bread on the table? Barabara nĩ cirathondekwo? But before tũkinyĩte hau, Kate rĩ, nyambe njoke harĩa wa mbere, ciama ici andũ maingĩraga, kana angĩkorwo nĩ ta UDA ĩyo, wa mbere, are they did they familiarize, nĩ ma interactire na manifesto ĩyo? Nĩ moĩ manifesto ĩyo yaugaga atĩa? Cause nĩ ndĩrona andũ magĩteta ũhoro anga wa affordable housing, ũhoro wa kĩ. That is what is stipulated manifesto-inĩ ya UDA rĩ. Maugĩte nĩ megwaka affordable housing, nĩ maugĩte universal health na andũ rĩu rĩ icio rĩ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria rĩ, ũngĩrora conversation ĩrĩa ĩho, arĩa rĩu marauga ũhoro wa one term na kĩ ũguo rĩ, nĩ issue universal health care ĩno tũtiramiona. Are you getting? The conversation should be nĩ makĩrehire share yakĩrehirwo, are we comfortable with that share? Tondũ rĩrĩ, UDA ĩno rĩ, ndĩatwĩrĩte atĩrĩrĩ, ũhoro wa universal health care ĩno rĩ, mekũgera gacĩra gaka nĩgetha matuĩke atĩa. So o nĩ magerire gacĩra gaka, no gacĩra gaka rĩngĩ gatinatũkinyia, kana mwananchi ũrĩa arona ĩ, ndiũĩ kana nĩkamũkinyia. Affordable housing rĩ, nĩ maugĩte, no matiatwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ tũrĩtinagio mbia nĩgetha mbia icio cikorwo cigĩka atĩa. So I think haha nĩ tũbatiĩ tũthuthũkanie maũndũ maya merĩ, tweheranĩrie ũhoro wa party ici cikĩingĩra, ona angĩkorwo nĩ acio DCP, angĩkorwo nĩ a ODM, thirikari ĩrĩa ĩraingĩra, andũ nĩ ma take time. Na nĩ tũroria mwananchi, we mwĩroreri, tafadhali ambĩrĩria kwĩyũria thirikari ĩrĩa ĩrathura nĩkĩ ĩroka gwĩka atĩa. Tondũ njoke haha he Ndegwa, kĩrĩa kĩho no kĩhuhũkanio kĩrarehwo haha ũguo, kaigua andũ nĩ one term, no hatirĩ mũndũ ũgũka kana na ya two term na kĩu matirarehe agenda, ono gũbaiti na ciugo rĩngĩ. Aya hatirĩ na agenda menayo ona moka, nao aya angĩ makauga ĩhĩ, aya hatirĩ wĩra marutĩire wananchi. You see, that's the conversation. But in reality rĩ, wathiĩ thaa ici kĩti ground rĩ, he handũ ũgũkora thoko ĩrakwo. Wathiĩ kĩti nĩ ũgũkora gabara karakwo. Wathiĩ kĩti nĩ ũkũigua ngari imwe nĩ maroywo. Wathiĩ kĩti andũ arĩa angĩ nĩ mareka ũrĩa. So the question is, na harĩa tũrĩ twĩ thirikari na nĩngĩenda kũ enlighten mwananchi, conversation ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa barabara, sawa sawa, no nĩ tũingĩre harĩa twĩyũrie atĩrĩrĩ, barabara ĩno ĩ, twende kũmenya ĩhũthĩrĩte mbia cigana. Are you getting? Nĩgetha ĩkinye hau, nĩgetha tũkona atĩrĩ kana hena wĩigĩrĩrĩku wa mbia kĩ wa mbia citũ. Rĩu tũkambĩrĩria kũjanjia andũ arĩa on the basis of accountability, tũkamoria atĩrĩrĩ, mbia nĩ twamũheire birioni cigana ũna, bara ĩno rĩ, standard ĩrĩa yakĩtwo ĩ, ndĩbuatĩte kĩ? Tondũ ũngĩnjũria niĩ ndĩ thirikari-inĩ kĩtu, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũremetwo gwĩka, ũhoro wa oversight. Na oversight kĩti ĩratũikarĩra nĩ ũndũ wa ũũ, wĩ mũtongoria, angĩkorwo nĩ arĩa me parliament nĩo ma oversightagia president, na ithuĩ tũka oversight governor. Rĩu rĩ, ite ici wakora cia CS na, P- na PS PS nĩ ũrĩa ũragio ciũria kũrĩa komiti-inĩ cia bunge nĩ wanyita haya angĩkorwo nĩ ĩno ya county tũmetaga waziri chief of, na chief officer nĩwe PS kwa national government so chief officer na CS na CEC sorry at the county rĩu andũ acio nĩo tũthorimaga tũkamoria atĩrĩrĩ mbia cia mwananchi ũhũthĩrĩte na njĩra ĩrĩkũ now kĩenda handũ haha nĩho hena gathĩna CS ũyũ agĩũka harĩa is a political appointee nĩ mũndũ ũheirwo gĩtĩ kĩu kuma kĩama PS ũtaguo ahetwo kĩrĩa mabodi chair arĩa muonaga mahetwo kuma ciama-inĩ are you getting rĩu mũndũ ũyũ nginya akĩvetwo reke ngwĩre agĩvetwo akĩrehwo kũrĩa bunge na mavetagĩrwo bunge na arĩa angĩ county already andũ arĩa a kĩama kĩu angĩkorwo nĩ mũrengo ũcio wa Kenya Kwanza kana nĩ mũrengo nĩ mareheirwo marĩtwa na makerwo aya nĩo mareka atĩa no nĩ mũgambo umĩte nakũ umĩte na igũrũ are you getting rĩu mũndũ ũcio aikarĩra gĩtĩ kĩrĩa ti mheshimiwa Sospeter ũmũheire gĩtĩ kĩu kana na arĩa angĩ mamũvetire aheirwo gĩtĩ kuma nakũ kuma na kũrĩa igũrũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aikarĩra gĩtĩ kĩu na mheshimiwa Sospeter nĩwe ũhetwo kĩwatho kũragia mũndũ ũcio ciũria na aga gũkorwo e accountable nĩ ni tũhetwo hinya wa gũbaya mũndũ ũcio kana kũ impeach governor ũcio no rĩu ũrakora tondũ mũndũ ũcio ekĩrwo na kũrĩa mũtirĩ na hinya Na gũkũ ũcio nĩguo thirikari-inĩ ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria thĩna tondũ Ĩ. MC aingĩ nĩ marateta makauga atĩ tũtirakorwo tũtirĩ na hinya wa gwĩta mũndũ ũyũ gũkũ mbunge-inĩ ya kaunti tũmũrie ciũria Good. ĩ hihi ũcio nĩguo thĩna na nĩ atĩa tũngĩka gũthiĩ hau kabere na Good. tũnine Ĩ, hau rĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũcũgĩrĩirie mũno mũno na njĩra nene Ĩ, tondũ rĩu mũndũ itangĩũria kĩũria rĩ na nĩ niĩ njagũrĩtwo nĩ Wanjikũ njũrĩrie andũ a Roysambu na a Nairobi kĩũria rĩ na ndiracokerio rĩ rĩu hau niho Wanjikũ araumia na rĩu tondũ mũndũ ũcio akĩrehwo harĩa gĩtĩ-inĩ hinya wake umĩte na kĩ na kũrĩa igũrũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere mũno nĩ ingĩenda andũ ananchi marore mũno na nĩ ũndũ ũrananga bũrũri witũ moving forward ingĩũria andũ ũhoro ũyũ andũ marerwo anga ũhoro wa thuti icio thuti ona thaa ici andũ aingĩ ũngĩthiĩ gũkũ matũra-inĩ ndiũĩ nĩ andũ aigana ũngĩcemania nao mekĩrĩte thuti ndiramenya nĩkĩ mendete gwĩkĩra thuti twakinya ithurano-inĩ na hĩndĩ ĩno ĩngĩ mĩaka ĩno ĩngĩ yothe tũraga mekĩrĩte t-shirt na jeans nĩ mendere gwĩkĩra t-shirt na jeans angĩkorwo president waku nĩ ũraigua nĩ kĩama-inĩ fulani thura hau waigua senator nĩwe mwega na you are convinced ĩkĩra t-shirt ĩyo ya senator harĩa hangĩ jini MCA angĩkorwo nĩ independent ikia Sospeter na ũrĩa ũngĩ I mean thura mũndũ ũkĩmũrora we mwenyewe no ũhoro ũyũ wa thuti reke ngwĩre andũ mendere ũguo Kenya ĩno ĩyo nĩyo ĩratwananga thuti icio ndirauga mũndũ ndagathurwo wĩ wa kĩama kana kĩ ũguo no ũhoro wa thuti nĩguo ndĩraregana naguo mũno biũ thank you Sospeter. Ndegwa tũke harĩ we hanini mbere ya tũthiĩte kũrĩ ikua nĩ twaigua Sospeter akiuga ũthure mũtongoria kũringana na wĩigĩrĩrĩki ndũgathure thuti kana kĩ ĩ hihi matũra-inĩ tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩaranĩria na andũ andũ nĩ mataũkĩtwo bata wa gũthura mũndũ kũringana na wĩigĩrĩrĩki wake na kĩrĩa arenderia andũ no ti tondũ nĩ arokire aroywo guoko nĩ mũtongoria ũngĩ mũnene wĩ ngumo Ũhoro ũcio ũkĩona ngĩcimairwo nĩ gũkena ndĩrakena tondũ ũyũ nĩ mũthure niĩ nĩ gwetha ndĩretha kura na ciugo iria arauga arauga kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa tondũ niĩ thiĩte ground last week ndĩrarĩ kũu na ndĩraria na andũ maratwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwatũhĩngĩcire mũno na thuti maranjĩra rita rĩrĩ mũndũ wothe tũgathura agoka na wĩra ũrĩa kũruta tũmũthikĩrĩrie na akorwo nĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ tũhakikice nĩ twamũthukia wega na wĩra ũrĩa arutĩte koguo nani no uge mũheshimiwa wa Roysambu mũkono njuge andũ matikahenererio na ũhoro wa kĩama this is not zoned tũtingĩtĩkĩra gũzonwo nĩ kĩama kĩmwe tũgwĩtĩkĩra kũrora wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte na tũtirĩ na thĩna na mũndũ o wothe Mount Kenya nĩ andũ makoragwo na independent mind nĩ makarora mone no mangĩhe gĩtĩ na no mangĩtĩkĩria arute wĩra itũra rĩao koguo ũrĩa mũheshimiwa arauga ithuĩ tũtikarekwo andũ mathimĩrwo kĩama-inĩ kĩama gĩtingĩtĩkĩra gĩtigwĩtĩkĩrio gĩũke gĩthime andũ tũkũrora mũndũ na mũrũgamo ũrĩa enaguo wa kĩwĩra no ti kũrora mũno mwena-inĩ wa gĩsiasa na hau nĩ nguongerera njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrenda wĩra na kwa ihinda inene andũ nĩ mokĩte na narratives cia nĩ ngamwĩkĩra kana nĩ bangĩte maũndũ macio nĩ mega biũ onawe nĩ ũmaiguaga no rĩu ithuĩ tũrenda kuona ona ũrĩa ũrauga rĩ ũratwarana atĩa na maũndũ marĩa ithuĩ maratũ affect ta rĩu ũguo nĩ ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kũu mũciĩ nĩ maranjĩrire mũno mũno ũhoro wa gĩthomo nĩ ũteanĩirio biũ kũu gwitũ mwena wa Mũkũrũ-inĩ West na ũndũ wa kerĩ barabara cia kũu ithũkĩte biũ. Tani gabara karĩa kabara karĩa nyingĩraga nako na ndĩraugaga Ngai andeithie nyingĩre, gakoretwo karĩ koru biũ. Ngari twaingĩrire nayo na ndĩaiganagĩra. Koguo rĩ, ithuĩ nĩ tũrore wĩra ũrĩa mũndũ araruta. Twarora wĩra ũrĩa mũndũ araruta okorwo arĩ arĩ thirikari-inĩ rĩ, tũcoke rĩu tũthime arĩa maroka. Mũndũ ũcio kĩoneki kĩrĩa enakĩo rĩ, kĩngĩteithia atĩa ciana citũ? Anake arĩa marĩ gĩcagi-inĩ mangĩteithĩka atĩa mahote gũtuĩka nĩ tũramaruta gĩcagi-inĩ? Ũhoro wa kũmeherania na ndawa cia kũrebia, nĩ kũihũrĩte anake matarĩ na, na, na future. No tũngĩhota gũikara thĩ ta atongoria, mũndũ oke onanie kĩrĩa angĩka nĩgetha andũ acio maume mathĩna-inĩ mau, ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tũngĩtĩkĩria athurwo. Aya, thengiũ, thengiũ Ndegwa. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Ikua nĩguo tũgĩkorwo tũkĩigua uge wa atongoria arĩa enao mwena ũcio. Nĩ ngatho Kate, nĩ twagĩtwarana wega na gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ndereti ĩno. Ĩndĩ mbere ya twambĩrĩirie, ngwenda twambe tũthiĩ kũrĩ andĩki aitũ a mohoro arĩa tũkĩrĩ nao arĩa mahũrĩte cemba kũndũ gũtiganĩte. Tũkwamba gũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Kamũkwa Wainaina e gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩgetha twambe tũigue uge wa mũikari wa Nairobi, tũcoke tũthiĩ na mbere na debate. Angĩkorwo Kamũkwa nĩ ũranyamũkĩra, mwaro ũcio nĩ waku. Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matoguo watarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tukĩrora ũhoro wĩgainie na ũteti oro hamwe na mĩhang'o ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa bũrũri. Ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na aikari a matũra ma Kawangware. Labda unaweza karibia hapa ukianza kwa jina, tuambie unaitwa nani, na tumeona kwamba serikali imekuwa ikiendesha shughuli za ukuaji hapa katika mitaa, labda umeona kwamba kuna maendeleo yanafanyika. Ukianza kwa jina. Mimi naitwa Kennedy Saita. Na kusema kweli mimi sijaona maendeleo ikifanyika, lakini kwa mtandao ndo tunaonanga wanapost juu wanatengeneza barabara, wanatengeneza nini, lakini in real sense mimi sijaiona development yenye inani affect directly, unaona juu barabara yenye napitanga ni hii na iko tu same tangu nizaliwe. Naonanga tu mimi sijai kuwa impacted na politicians wa Kenya, sijaiona maendeleo yenye wanafanya. Tuliona kwamba muungano wa kati ya serikali iliyoko na chama cha UDA, kumekuwa na mabadiliko yoyote katika sekta mbalimbali za ukuaji? Hakuna, labda tu wao wanasiasa. I think hizi mambo za coalitions ni wanasiasa wanajijenganga venye wanataka kukaa kwa politics. Unaona, si ati wanataka kutusaidia kama Wakenya, because wangekuwa wameshikana na tukaona difference yoyote maybe tungeongea, but sasa hizi tunaona ni watu wanaendelea kunini, wenye walikuwa opposition wamekuja kwa serikali, so wako comfortable, so unaona ni maisha yao ndio inaendelea vizuri, sisi yetu tuko tu kawaida. So ma youth si tunaona hakuna kitu yenye serikali inatusaidia ama watu. Asante. Njĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũngĩ haha, hihi wanjĩtie na rĩtwa no ũtwĩre wĩtagwo atĩa, no nĩ wonete ta gũkoretwo na tabarĩra cia ũkũria thĩinĩ wa matũra rungu rwa thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho? Etagwo Kamau, ndĩ mũikari wa gũkũ Kawangware na nokuo ndutagĩra wĩra. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ mwananchi wa kawaida kana wa njikũ arathiĩ ona mbere na kũhinyĩrĩrio, tondũ maũndũ marĩa marekĩka thaa ici ta rĩu ona matumbĩ kana ona indo ingĩ cina goro, maũndũ mothe marathiĩ mathũkĩte, ona maguta marathiĩ mena goro mũno. Ta rĩu gũkũ andũ nĩ marongereirwo bei ya ngari nĩ ũndũ wa maguta kũgĩa goro, koguo ti kwega. Thirikari tũtirona ĩgĩtũteithia ũrĩa hagĩrĩire. Hihi nĩ wonete ta harĩ maũndũ macenjetie rungu rwa thirikari nyandandũku ĩrĩa ĩrĩ ho thĩinĩ wa wathani wa bũrũri thaa ici? Ũhoro wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩyo ya wandandũku rĩ, no kĩhinyanĩrĩrio menakĩo. Ithuĩ tũraigua makĩaria ũhoro wa power, na power ĩrĩa mararĩrĩria kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ndĩrona tarĩ ya kwĩguna o ene. Koguo mwananchi wa kawaida nĩ atiganĩirio na e thutha mũno. Maũndũ marĩa marekĩka ona mathibitarĩ kũigua matirĩ na ndawa, nĩ maũndũ ma kũhinyĩrĩria andũ. Koguo special commodities cia andũ arĩa cia mwananchi wa kawaida itirarorwo. Kwa marĩtwa njĩtagwo Maureen Waithĩra Kamau, ndĩ mũikari wa Kawangware mwena wa Mũthama. Kũringana na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ rĩ, nĩ tũrona nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire tondũ maguta nĩ mambatĩru, ona marĩhi ũrĩa tũrarĩhwo ngari-inĩ rĩ, tũtirathiĩrĩra o wega. Mũtũrĩre wa biacara naguo wĩ igũrũ mũno, okorwo nĩ ta mĩena ya nyanya, waru, ciothe nĩ cihaicĩte. Thirikari nĩ ĩtũreketie mũno. Twaririkana Ruto nĩ atũpromisire ũhoro wa Hustler Fund, tũteithĩtie. Okorwo nĩ ta yuthi, Mawĩra-inĩ marĩa atwĩrĩire tũtionete improvement, nĩkĩo twĩreyumia twĩ ta Gen Z tũkauga no one term. Ĩni. Nĩ ngatho. O toguo wakĩigua studio, ũcio nĩguo woni wa aikari a matũra maya makiuga atĩ ona thengia wa gũkorwo na thirikari nyandandũku matikoretwo makĩona kũrĩ na tabarĩra cia ũkũria thĩinĩ wa matũra, makĩendekithia thirikari ĩkorwo ĩkĩigĩrĩrĩka mũno makĩria gũtigĩrĩra nĩ mamũkĩra mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra rĩa Kawangware Ndagũrĩ ya rũgongo, ĩno nĩ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa nĩ ũndũ wa wĩra mwega, na nĩ twakĩigua woni wa mũikari wa Ndagurĩti. Na arĩa nĩ ndĩrakĩona kũrĩ ona ndũmĩrĩri ciraingĩra, ndĩrona mũndũ ũranjĩra, "Say hi to Mheshimiwa Kigathe and tell him he's doing great things in Kikuyu, especially vocal member of Kikuyu business community." Akinyĩrio hau arauga etagwo Muthoni Nyarari kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu. Ndĩrenda twambe tũrore rĩrĩ, nĩ ndaigua Mheshimiwa Sospeter nĩ atũhũra mũno andũ arĩa marekĩra thuti. Ndikĩũĩ kana nĩ thuti ici twĩkĩrĩte kana nĩ thuti irĩkũ, nĩ tũgũkĩrora makĩria. Na he ũndũ auga na no nyende twambĩrĩrie hau, ũhoro wa kũrora manifesto rĩrĩa yoka. Akenya nĩ tũkoragwo na kanya kau ga kwamba gũthũrima manifesto ĩno nĩ kĩĩ nakĩo, atĩ ona rĩrĩa kambĩrĩria gũkĩrutithio wĩra tũtiganakiuge tũtiathomete. Thengiũ mũno. Nyambe njokerie Sospeter, ndiũĩ kana nĩ ndokire na kĩgoti gĩake gĩa kuma kũrĩa Gĩkomba na ndoka na thuti ya Moi no Avenue. Mũtirĩ na kĩrĩa Mũtirĩ na thĩna. Personal na Sospeter. Ngwĩciria nĩ kũnene na thuti, na andũ aingĩ manjũĩ njĩkagĩra thuti tondũ nĩ ngĩthiaga gũkĩhunjia na ngĩaria ndeto ici ndĩ ta mũndũ ũranania mbica ya mũndũ ũrakorwo thĩinĩ wa member of parliament ya Gĩkũyũ, nĩ mũndũ smart, ona hakiri ciao nĩ very smart. O toguo wakĩigua mũteti ũcio waiga atĩ nĩ ndĩrekaga mũno kũrĩa Gĩkũyũ. Number two, njuge atĩ manifesto maita maingĩ ti andũ aingĩ moyaga kanya gũthoma manifesto. Ona manifesto cia tiria cianĩrĩrwo gũkũ na magathĩti na TV na kũrĩa kũngĩ, andũ aingĩ matitĩkaga time ya manifesto, tondũ mwananchi wa kawaida akoragwo agĩbatara manifesto nĩoĩ kĩrĩa abatairie, nĩoĩ priority yake nĩ mũtũrĩre wake, affordable living. Nĩkĩo ngũria haha kuma ũkĩambĩrĩria, tũtiabataraga nyamũ ciĩtagwo avoidable houses, sorry, affordable houses. Tũrabataire tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo affordable living. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa metagwo the Tiger East marĩa mana, bũrũri wa Singapore, bũrũri wa Taiwan, bũrũri wa Hong Kong na bũrũri wa Taiwan, mabũrũri macio ũngĩhota gwĩciria gĩtũmi kĩa makorwo nĩ makũrĩte na njĩra ĩmwe nene nĩ kĩ? Number one, mamenyire nĩkĩ tũrabatara thĩinĩ wa bũrũri witũ gĩkuya mwananchi wa kawaida. Make makiuga atĩ tũtigũ-tax andũ aitũ ũguo mũno, kĩrĩa tũkũmahe, tũkũmahe nyamũ ĩtagwo industrialization, mahote gũkorwo na o mũndũ o mũndũ nĩ busy akĩruta wĩra. Ngwĩre namba ĩmwe, thimũ ici wonaga haha ituragwo nĩ mũndũ wa standard 4 wa Taiwan. Nĩkĩo iguaga thimũ electronics nĩ ciumaga Taiwan. Nyamũ ĩtagwo banking na finances cikoragwo ci mwena wa Singapore. Wanyita ũhoro ũcio? Tondũ nĩ mamenyire kũmenya the needs of their citizens. No kĩrĩa ithuĩ tũĩ, tũĩ barabara, tũĩ maĩ na thitima, no no tũhote gũtwarithia andũ aitũ matuĩke ategi a thamaki handũ ha kũheo thamaki, tondũ ndĩronire mũndũ ũngĩ mũmbunge hau waitũ ũguo agĩũka akahe andũ irio, irio irugĩtwo, ũkahe andũ irio irugĩtwo. Twakĩũria atĩrĩrĩ, yani ndũngĩhota kũmenyithia andũ ũrĩa mekũruga irio icio, merugĩre, ũmahe mbia, monage mbia, monage mbeca marĩe kĩrĩa mekwenda. We wamarĩha kĩrĩa reciria nĩ marenda, na ticio marenda. Andũ aingĩ makoragwo na mĩrimũ ya cukari, ũcoke ningĩ ũmarehe mũcere na ũmarehe ngima. Bũrũri witũ wa Kenya kĩrĩa ũrahĩtĩria nĩ kwaga gwĩciria kĩrĩa mwene mwenye nchi, tondũ mwenye nchi nĩ mũndũ ũcio mathuranaga, kĩrĩa abataire nakĩo mũno. Rĩrĩa mokire haha matwĩrire rĩu mũndũ ũcio wĩtagwo wa bodaboda, na bodaboda nĩ wĩra mũthaka mũno by the way. Bodaboda ũngĩtuĩka empowered, mũndũ aheo bodaboda yake na aheo hinya rũni rwega ekũhota kũrĩha ta mĩaka ta 3 kana mĩaka ta 2, bodaboda nĩ wĩra mbeca mũingĩ mũno. Ũmenye hĩndĩ ya Kibaki rĩrĩa arĩhire bodaboda, noguo economy itũ yacutire. Kĩndũ kĩrĩa mekire, marĩhire bodaboda, no ningĩ tax makorwo nĩ mahe magoti ma igũrũ mũno. Okorwo mũndũ akombire bodaboda ĩyo ndangĩona mbia cia kũrĩa. Number two, o bodaboda ĩyo rĩ, rĩu ndĩnyuaga maguta ma tawa. Ndĩnyuaga maguta ma tawa, ĩnyuaga betũrũ. Na mathaa maya tondũ akagĩnyuaga betũrũ, ndona ĩkinyĩtie 187. Thirikari ĩrekĩte ũguo ĩ, nĩgetha yonanie tarĩ ũndũ mũnene yeka rĩ, ĩrambire ĩrambatia maguta ma betũrũ na ciringi 40. Ĩcoke ningĩ mũnegene hanini, herũke na ciringi 9 mũkire. Nĩ tũramenyaga ũguo noguo marabatara, nĩguo marendaga gwĩka. Mambatie mũno, ũngĩenda kũhe mũndũ mbeca rĩ, kana gũkomba mũndũ mbeca rĩ, okorwo uma na bata na 5,000 rĩ, Ũhũragĩra thimũ andũ ta ikũmi ũguo, ũkamera ndangombera 2000, ndangombera 2000, ndangombera ngiri. Nĩ chances are ũyũ wetia 2000 rĩ, nĩ ũkwĩra ĩhĩ, ndĩna 1000, akũikĩrie 1000. No nĩ wa meet target yaku ya 5000. Andũ 10 magĩkombera mũndũ ngiri ngiri rĩ, nĩ ciakinya 5000. Ũguo nĩguo thirikari itũ ĩtũhenagia. Yambaga kwambatia magoti, mwanegena mweka atĩa? Mũkaharũkia. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, njoke he mũndũ etwo Sospeter. Nĩ wega tũmenye na ciama ciĩna bata mũno. Kĩama kĩrĩa mũndũ athiaga nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ hinya wa kũrobĩ kana gũkorwo na association ya mũndũ ũcio ũramũtongoria. Niĩ ndarĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa KANU thĩinĩ wa 2022 na kwarĩ na UDA ĩyo yarĩ yao, ndindakorwo thĩinĩ wa UDA. In fact, ona niĩ nguo ciakwa ndigĩkĩra nguo cia yellow tondũ ndĩmĩthũire mũno. Number 2, nĩ harĩ na nguo ĩtagwo, nĩ harĩ na nguo ĩtagwo ya Jubilee. Na ndagĩthiĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũtigĩthure survey ya Kĩgathĩ mwanyu mwega ĩ, tondũ ndikĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno ĩ, ndĩmũtongorie. Makĩnjĩra ĩhĩ, ithuĩ okorwo ti Jubilee na okorwo ti UDA, mũno maigaga UDA, ndũgoke. Koguo nĩ ũretĩkania na Sospeter ũhoro wa thuti? No mekire wega ĩ, tondũ nĩ mathurire thuti ĩyo ĩ. No kĩrĩa tũbatiĩ kũmenya atĩ magĩthura thuti ĩrĩa rĩ, matiagĩte mũndũ mwega wĩ thĩinĩ wa thuti ĩrĩkũ. Tondũ makĩrĩ andũ aingĩ mathiaga nominations, mangĩathurire mũndũ ũrĩa mũtwe mwega, mũndũ ũthikĩrĩria kĩ ground ĩyo. Koguo thuti ti njũru, angĩkorwo tũgũka na DCP tũthure andũ aitũ a DCP rĩ, na ndũtikahenire mũndũ ona mahinda maya, ũngĩthiĩ mathaa maya kĩrĩma gĩothe, no ũthiĩ kũrĩa gwitũ Gĩkũyũ, nĩwonire Juma ũrĩa kwahanaga. Niĩ na ndiĩtĩkagia Juma nĩ kwarĩ na andũ makĩria ma ngiri thate. Tondũ gwatuĩka atĩ Kikuyu gwitũ nĩ kwa mũndũ wetirwo UDA. Na nĩ kwamakirwo mũno andũ makiuga one term kũndũ kũu tondũ mũingĩ nĩ wendaga gũthikĩrĩria mũndũ ũcio ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa marenda gũthikĩrĩria, tondũ thĩinĩ wa trait namba ĩmwe ya leadership nĩ listening. Ũngĩkorwo ndũrathikĩrĩria mũndũ ũrĩa arakwĩra rĩ, ndũramũhe matũ rĩ, ũreka ũrĩa we ũreciria rĩ, ũkaciuma nĩguo abatiĩ gwĩkĩrwo rĩ, we nĩ ũrĩte. Leadership is about listening, na nĩkĩo twaiga tũrathikĩrĩria ground ũrĩa ĩtariĩ, na nĩkĩo ona maũndũ mothe things are boiling. Wathiĩ kĩrĩma gĩ gĩothe, bũrũri wothe, ũcio nĩ Sifuna, ũcio nake nĩ mũndũ wetirwo kũrĩa Bungoma, ũcoka ningĩ ũthiĩ mwena wa Gachagua, kĩrĩma gĩ gĩothe, it is boiling. Why is it boiling? Because the leaders that we elected, they do not have chances or spaces to listen to the ground. Twathikĩrĩria ground rĩ, nĩ tũĩ mathĩna marĩa me thĩinĩ wa ground. Na tũtikĩrwo nĩ mũndũ atĩ tũtirĩ na agenda. Agenda itũ namba ĩmwe nĩ one term. Kuga nĩ one term atĩrĩrĩ, tũtirĩ na continuity ya president ũrĩa wĩkuo. Tondũ twamũhe athiĩ na mbere mĩaka ĩno ĩtano, angĩkorwo maũndũ marĩa mothe erire andũ within the 2 years matiĩkĩkire, karĩ miracle ĩrĩkũ ĩkũ happen atĩ mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtano heo chance nĩ gũthiĩ na mbere? Mathĩna maya nĩ ma president kana nĩ ma nginya arĩa Leadership mamũrũmĩrĩire? start at the top. Mũndũ wothe wĩ harĩa igũrũ, angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ corrupt, chances are ona ciana ciake ciothe rĩ nĩ corrupt. Ũngĩkorwo na president mwega ta ũrĩa wa Singapore, tondũ ũngĩthiĩ Singapore zero corruption na strict measures have been put in place, sorry nĩ kwaria gĩthũngũ, nĩ atĩ mũndũ wothe angĩkorwo e corrupt, katiba yao ũrĩa yugĩte okorwo nĩ gũitwo nĩ gũitwo itagwo, gũtirĩ compromise. Koguo tũgĩkorwo tũhũthĩra katiba itũ ya 2010 thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo chapter 6 ya integrity, andũ makorwo mena integrity na transparency. Mũndũ wothe wakorwo nĩ corrupt abatiĩ gũpanishwo hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo. No Kenya itũ thĩna witũ nĩ ũndũ ũmwe, mũndũ ũrĩa wabinga thirikari ta niĩ nĩ warikana ndarĩ abductirwo 2024 na cira wakwa ũrĩ o riko mahinda maya, na niĩ kĩrĩa gĩatũma abductirwo rĩ nĩ gũthikĩrĩria andũ maraiga atĩa, ngakorwo nĩ ni voice ya andũ arĩkũ mahũraga mũndũ tena mũndũ ũrĩa ũramabinga handũ mamanyite criminal na maguni marĩa marahũra andũ, mokaga kuoya mũndũ ũrĩa innocent. Mangĩkorwo magĩthikĩrĩria president aige angĩkorwo bũrũri witũ nĩ tũrathiĩ na mbere zero corruption, ambe anyite CS arĩa moyaga tender na procurement iria moyaga metha-inĩ yao via proxy, makanengera atumia ao na ciana ciao makage barabara, nyamũ ĩyo ĩtagwo patronage ya mbethenge ĩyo nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthũrima na ĩgĩtũma bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Mwana witũ ũrĩa wĩkĩte degree university nĩwe wĩ boda boda-inĩ, tondũ gũtirĩ na equal chances cia kũmũhe time we nake athiĩ one exercise kĩrĩa athomeire. Ũguo corruption is the root of all evil. Na Ruto rĩrĩa okire, tondũ ndamũthikĩrĩirie mũno rĩ, kĩndũ kĩrĩa ahũrana nakĩo mũno nĩ corruption. Na niĩ ona ngorwo ndarĩ mwena ũcio ũngĩ, no ndaiguaga nĩ kaũndũ. Korwo nĩ etĩkĩririe ũguo etuire hustler, nĩ ahotire kwambata na andũ acio ametaga hustler ambate nao rĩ, Gũtingĩrĩ na inegene rĩrĩ. In fact, ndĩ mũteti to ũguo ndĩ mũteti, ndingĩrĩ na ũndũ wa kuga tondũ maũndũ marĩa mothe waigire nĩ watee kũ implement. Kenya has got the best policies na katiba itũ ya 2010 is one of the best in Africa. No Ndathikĩrĩria rĩ. implementation ya nyamũ ĩyo rĩ, nĩyo hatarĩ, tondũ nĩ kwarĩ twaragia na kanua itũ no gũtirĩ na ciĩko. Ndathikĩrĩria Kĩgathe akĩaria, kĩrĩa arahutia mũno nĩ manifesto, na nĩ twatuorĩire ikinya kana mũkenya orĩire ikinya kuma harĩa gĩthurano-inĩ. Inyuĩ mwĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ muoire kanya ga gũthũrima manifesto ĩyo, nĩ muoete ona tũgĩthiĩ na mbere, na tũrakũrana atĩa mũteti na mũtongoria? Atĩrĩrĩ bwana Ikua, Kenya rĩ, twĩna thĩna ũmwe ũkoretwo kuo kwa ihinda iraihu mũno. Nĩ tũrĩ atongoria magĩa na monopoly of solutions na monopoly of ideas. Maikaraga thĩ handũ boardroom, mageciria Akenya mareciria ũna. Magaikara thĩ, magoka na ibuku metaga manifesto na makarĩandĩka. No matioyaga ikinya rĩa gũthiĩ gĩcagi, gacagi karĩa kũrĩa thĩinĩ biũ mamorie atĩrĩrĩ, inyuĩ aikari a itũra ta rĩa Rukuma rĩ, mũngĩenda affordable housing ĩ kana mũngĩenda maĩ ma kũrĩma? Mũngĩenda irathi njega cigũthomithia ciana cianyu ihingie iroto cianyu ĩ kana mũngĩenda rami? Magoka na document ĩrĩa ĩrochagwo TV-inĩ. Mwendia wĩ soko mjinga e busy akĩendia mboga rĩ, ona aiguaga hwainĩ news-inĩ kuma na launch ya manifesto. Na tondũ atongoria nĩ magĩe na njĩra ya kũ engage andũ metagwo bloggers rĩ, wathiĩ online rĩ, ona no manifesto ya coalition fulani ĩkĩrĩ igũrũ. Na makiuga atĩ the minority, ithuĩ minority rĩ, okay, andũ akorwo maiga nĩyo njega rĩ, tũgĩthiĩ na no ti atĩ tiga kũthoma, ona ndamire document ĩyo ona Facebook ona anywhere yangĩthoma. Kĩguo Sospeter kuga atĩ tũtithomaga manifesto, nĩndĩtĩke kwĩna manifesto na nĩngũmũkararia, tondũ niĩ ona manifesto ya UDA ndiamĩonire, ndamĩiguaga magathĩti-inĩ na rĩndiũ-inĩ. Ngũrie mbona ikua nĩ andũ igana me gĩcagi, tiga gĩcagi mekũgũra ngathĩti mathome manifesto, ona nĩ ikinyaga kuo? Itikinyaga. Kĩu tuge atĩrĩrĩ, before to design ũhoro wa manifesto rĩ ya mũkenya rĩ, tũthiĩ ground, ndĩ ta wa Jubilee, tũthiĩ ground tũmonie atĩrĩ, inyuĩ rĩ, thirikari ya Kenya kana thirikari ya county, nĩ maũndũ marĩkũ mũngĩenda mahingie in priority? Na nĩkĩo ũrona kwĩna marĩa mathĩna maingĩ, tondũ mokire na manifesto magĩtua ithuĩ tũkũmwakĩra bara, tũkũmwakĩra maĩ, tũkũmahe mathukuru, o nĩguo makiuga nĩ sawa. Rĩu nĩ mathiĩ, tondũ yarĩ boardroom rĩ, macoka wathani-inĩ nĩ maneo gĩtĩ rĩ, makaga a way ya kũ implement those ideas, tondũ wa mbere nĩkĩo megũka, for example, na ndirĩ na ndiakiuga magoka maka affordable house nĩ gĩthũngũ. Ngoria gĩthũngũ nĩ affordable house, for example rĩ, nĩ kwa arĩmi a iria, mũrĩmi ũrĩhagwo 10,000, 5,000, tondũ nĩ wa ng'ombe ĩmwe. Affordable house nĩ makiuga atĩrĩ, tondũ nĩ yagĩũka haha itũ ĩgũteithia nake niĩ ndĩ mũrĩmi? Ũkona there is a misplacement ya priority. Tũgĩthoma tweragwo atĩrĩrĩ, tũgĩthoma kũrĩa KU, ndika mwarimũ witũ etagwo Dr. Linda atwĩraga one model ya gwĩka change management nĩ gũ create awareness. Ũthiĩ ground, wambe ũmenye andũ aya marenda atĩa na niĩ ndĩrenda atĩa, nĩ ha twĩna score, the balance score itũ ĩrokĩra ha, nĩ ha tũraiguithania, nĩ ha tũngĩbanga maũndũ maitũ nĩguo ũgĩthondeka manifesto wĩ mũteti ta Sospeter na my brother haha nani ya rari. Tũtireka manifesto ya Roysambu, tondũ Roysambu na rari, Roysambu na Nyandũma nĩ two places different. Mathĩna marĩa me Nyandũma, mathĩna marĩa me Kinarĩ timo mathĩna marĩa me gũkũ Nairobi. In fact, interest citũ tũrĩ ateti kana tũrĩ aikari a rari nĩ tofauti na mũikari wa Naikuru. Ndĩrenda tũthiĩ gwĩ Kate, no ndĩrenda ũnjokerie kĩũria gĩkĩ na njĩra nguhĩ nĩgetha tũthiĩ gwĩ Kate. Akenya tũthuranaga kũhũthĩra manifesto kana emotion? O ũguo ndaiga, nĩ ũndũ wa gũkorwo na blogger, ũgakora the minority arĩa nĩ aikari tu a gĩcagi, Wanjikũ rĩu nĩ agauge rĩu agakiuga atĩ okay, ndinagĩthoma no emotion, no tondũ ngwĩciria gũkũ nĩguo kũraiguĩka ta kwĩna ũhoro rĩ, nĩke thiĩ kuo, no ti kuo angĩathiĩ korwo nĩ atakuinwo nĩ kĩ nĩ this document ĩrĩa atamĩonire. Kwanjia mũno ndamĩonire, kĩgwa ndamĩũĩ, kĩo aroria jirani, we waigua atĩa? Ĩhĩ, tũthiĩ UDA kana tũthiĩ DCP, o nĩkuo ĩ maiga atĩa, kũu nĩkuo kũrĩ ona na no nĩ emotions. Kĩgatha, ndĩna ndagĩka ĩmwe. Tũthiĩ break, tauma break nĩ tũgũthiĩ gwĩ Kate. Tũthuranaga Akenya na emotion tondũ ũrĩa wĩho nĩ atũrakaria, kana nĩ tũroraga kĩrĩa tũrabatara tũtarendaga kuma he ũcio? We have a very serious problem in that, tondũ maita maingĩ ũguo waiga nĩ ma. Number of citizens or voters, they vote via emotions. Tondũ rĩrĩa ona nake ngwĩre ũndũ ũmwe, ngũhe example njega. Mũtumia angĩthiĩ ahĩtũrie mũthuri wake rĩ, na nĩ mũndũ matwĩte me ndũgũ nake rĩ, through emotions, no athiĩ eke kĩũndũ gĩtarĩ ategũbangĩte. Aige we nĩ oimire na nja, ona nĩ gũthiĩ nĩ nguma na nja. Tondũ a react o rĩmwe nĩ wa kĩ? By emotions. Korwo mũthuri wake ndanamũhĩtirie rĩ, no athiĩ within that emotion, ndangĩthiĩ. Koguo tũrenda kuga our pointers nĩ ũcio wĩ harĩa igũrũ ũrĩa ũra provoke mũndũ ũyũ eke ũrĩa atabatiĩ. We are human beings. Na rĩrĩa waigua mũndũ ũcio tũraiga aende, aende, na ũigue rwĩmbo rwaimire atĩ nĩ tũĩ ũrĩa tũtagathura, no tũtiũĩ nũ tũgathura. What does it imply? Ĩraiga atĩrĩ, o rĩrĩ nĩ tũnogetio nĩ ũyũ wĩho, no tũngĩreherwo ng'ondu rĩ, kaba ng'ondu ĩyo. In fact, mareka, okay, nĩ mara compare mũndũ na ng'ondu. Nĩ kuga atĩrĩ, that emotion nĩ kuga atĩ ũcio wĩho tũtiramwenda, no tũngĩrehwo nginya ng'ondu, kaba ng'ondu ĩke atĩa? Which to me ti wega, tondũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgũka better gũkĩra ng'ondu nĩ ũrĩkũ. And that is why we are. Tũmenye nĩ ũcio ũgũtũteithia. Tondũ tũtingĩkorwo na challenge atĩ ũyũ nĩwe uma ho, tũrehe ningĩ mũndũ ũrĩa ũkiuma mũru. Nĩkĩo ndĩra aikari a Gĩkũyũ na arĩa matũthikagĩrĩria thĩinĩ wa station ici citũ. Mbere ya kũ react na emotions rĩ, ũyũ nĩ atũbĩrũ. Nĩ tũ point mũndũ ũrĩa tũramenya ena track record itũra-inĩ. Tondũ niĩ ndĩ policy maker, ndĩreka nyamũ ĩtagwo PhD ya public administration and policy. Na policy maker nĩ kuga atĩrĩ, wambagia na plan. Tondũ kĩndũ gĩothe kĩambagia na, tondũ niĩ ngima mũciĩ ndambia na plan ya gwĩkĩra nguo, gwĩthamba na ndũ ciothe, nda plan ũrĩa gũka wĩka atĩa, gwĩ present. Ũngĩ, if you fail to plan, then you are planning to fail. Hingo ciothe no ma tũkorwo na indicator atĩ mũndũ ũyũ twamũigĩra harĩa rĩ, nĩ agatũcorithia ta mũndũ ũyũ watũhenie na atũra maũndũ matiganĩte. Na njĩre andũ amwe, kwanũka kũrĩa mbunge na kugĩrĩria na gĩthũngũ kĩingĩ gũtiteithagia kĩndũ ona kĩnini. Tondũ na andũ metagwo Rurad, arĩa kuma mwena wa Subarad, nĩ manũkaga mũno mbunge, makaria gĩthũngũ kĩingĩ mũno, no implementation ya ground ĩ problem. Mwananchi wa kawaida ndarenda kwanũka kwa mbunge, ndarenda national figure, arenda kũ feel impact thĩinĩ wa ground yake. Nĩ ndĩrarĩa ngahũna, biacara yakwa nĩ ĩrandeithia rũciũ. Nĩwona maũndũ macio matigani? Tondũ ira ndĩrarĩ handũ hangĩ harĩa Thamanda. Nĩkĩo igua ngĩrwo nĩ ndĩraruta mawĩra makwa Na njĩra maingĩ. nguhĩ nĩgetha Na njĩra tũthiĩ nguhĩ. break. Na aikari a Thamanda nĩ manjokeirie ngatho mũno. Nĩ maikarĩte mũno matarĩ na transformer. Yakorwo mĩeri ĩrĩ mationa thitima. Niĩ no thimũ ĩmwe ndĩrahũrire. Influence. Ndaiga andũ acio nĩ marotwo nĩ Akenya. Harĩa Nderi wa irahang'ĩte ũguo cia thitima hakuhĩ cioe mũtumia arĩ hau ũguo. Ndĩrahũra thimũ ĩmwe wa ici iroka iragathwo. Nĩkĩo maratũ identify mũndũ ũcio na ndinatinangia atĩ ndanĩa mathaa maya. Mũndũ ũcio nĩ ekũhota kwaria on behalf ya mũndũ ũcio ũtarĩ na voice. Tondũ leader number one, you speak on behalf. Your voice must be heard. Na nĩ ũgũkĩra ũtukũ wĩ njaga kwaga nĩ gũkĩhĩa ũthiĩ ũite maĩ gũtikahe rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa macinani kĩu nĩkĩo kĩũria arenda. Leader witũ nĩ egũtũhũranĩra mbara tuone kĩrĩa tũrenda. Otherwise so many members of parliament they are very egocentric, self interest, atĩ o mehurĩria kĩrĩa menakĩo, matonge, magĩe matege, mahelikopta, mĩciĩ mĩingĩ. Tũkĩũria kĩũria kĩmwe atĩrĩrĩ, how enough is enough? Tũkwamba How is kũrũgamĩra hau. Rĩu no mũhaka njũrie kĩũria ta nĩgetha mũndũ ũrĩa nĩgetha one kĩrĩa ũrenda rĩ. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio athiĩ e present we mwenyewe, arĩage atongage, mwana ũrĩa wa mũtumia wamũhire kura, ũrĩa wamwĩrĩire atĩ manifesto nĩ akamwambatia igũrũ, no kũrĩra ararĩra, ndathiaga cukuru, ndarĩ gĩa kũrĩa, na nĩ agũthurire. Mwĩroreri, tũkwamba gwĩkĩrĩra koma hau atĩ how enough is enough. Twacokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wĩkĩte nĩgetha tũgĩthikĩrĩria atongoria acio nao kĩrĩa makĩrĩ nakĩo.